muthuri uyu ni muthuri murata muthuri turakwaniria na njira nene muno maundu maria arageragira ni ndimoi tondu ni mundu turari ndugu na ngwiciria ndikwenda kunokoreria maundu maingi ni ngwenda kuga turari ndugu na Ngai uguona kwagiriire noguo kwagiriire no nyende kumenyithia andu Diki Munyonyi nirakoretwo na cancer ya prostate no nyende kumwira niratuire na thina wa ngoro na jokerie His Excellency former President Uhuru Muigai Kenyatta tondu o mweri no uramurihagira bill ya kureithia kurorwo joke juge ndeke na mwisho nyanyitwo ni pressure na niturai nake taru niturai nake na sani yake ira na mbere iyo ari na mudi njega muno na nitandweraga kwa heri tondu ndari na uru na mundu na tugona uru na mundu na muthenya wa ira niragithire gatundu na turari ku gatundu na nirakirigitirwo no muthi nie na arata yakwa kwa bangu uria egucenjio thibitari iyo oke thibitari ya rifaro no gatagati-ini ka njira ni kurehire gathina na niho maundu mathire makinya hau no riu guti tungika tondu andu othe ni mageretie ciana ciake ni igeretie mutumia yake ni ageretie na ni ngwenda gucokerio na Karangu ngatho tondu ngwiciria kuma kiroko thiini wa mitambo ino yake ni ageririe gwitana na ithuĩ twagera njĩra ingĩ no rĩu ũrĩa gwĩtwĩkire nĩ gũtwĩkire ũguo Diki Munyonyi nĩma nĩ atũtiga na nĩ atũtiga na kĩeha na nĩ mũthuri wa bata mũno mũthuri ũrarĩ na mĩaka 72 mũthuri ũrendete andũ anini mũthuri tũraranagĩria agatwĩra na agatũigua mũthuri ũrendete kũnyitĩrĩra andũ na tũrĩa erĩgĩte kuga atĩ mĩaka 10 mĩthiru ndarĩ kiwanja-ini no nĩ ũndũ wa ithuĩ andũ anini gũtũiyũkia tukĩmũcokia kiwanja ini ngwenda mumenye nĩ atiga family nĩ atiga maũndũ make na njĩra ya mũini ĩrĩa ũngĩmũririkana nayo ũhoere family yo kĩrathimo kuma na igũrũ na thĩinĩ wa maũndũ make marĩa agĩtiga ta YouTube maũndũ marĩa atiga page ciake nĩciaingĩrĩra ciana icio ũguo no njũrie we ũratwĩrorera ungenda gwiciria kuririkana mutumia wake na ciana ciake subscribe thĩinĩ wa nyamu ciake iyo niyo njĩra ĩrĩa ũngĩtema itemi ya gũteithia nĩngũcokeria Karangu ngatho thank you very much ndikuhota kuga maũndũ maingĩ thaa ici nĩtũkwaria thank you Ngai witũ mũrathima mũno na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe tondu twikara mũno kwenda kũnengera wadat mũthuri tũtĩĩte mũno na ona gũkorwo ena mũrwaru gũkũ thibitarĩ wa KU riria ndimuhuriire thimu na ndamwira onake oke nigetha umiririe family ino na Diki arari murata wake wa haku Bishop may God bless you ati ni ututhikagiriria na ni ukire Ngai witu arokurathima koguo kwenda riu wariria andu aya na utuhoere nigetha tuthie thank you muno Karangu gwambiriria muno na gucokia ngatho kuri aini aitu aria mari haha aria matari haha ni undu wanyitaniri munene muno uria muonanagia mahinda maria barata ici cioka wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Regina Mary wa Ngeci Jordan Ben Githae mũtungatĩri Sir James wa gũcoordinate hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa barata ici na wĩra ũyũ ũcokete kwagĩa na moko maritũ mũno nĩ Karangu wĩra mũritũ wa kũnyitithania haha na haha atĩ maũndũ ta mana matano mũthenya ũmwe mamenya maro ni wira muritu muno igicokia ngatho umuthi okuona kinya twina wa igithaka wa Jenia na keitu aria mararahuka na marahukire miaka mingi tari mithiru ona itonga cia bururi uyu ira ihuraga biashara ayo orona haha thuri mamwariria andu mendete wira uria turutaga thini wa industry ningi ambiri na gucokia ngatho njoke ndimwire roreri itu ati haha turugamite njeno tija ya gikeno neja twanoka tukurira haha twarehe umwe witu Diki Munyonyi twanakorwo ho ndu wa John Demethiu twanakorwo ho ndu wa Mugeci twanakorwo ho ndu wa Murugamu wa Kimani wa Rwa Magegania wa Une Jimmy
na andu aingi muno a wira uyu witu ni tukuigwa ngoro citu irituhirwo muno twija ino tondu tija yana tuma tuke haha gukena ndakinya haha moshari-ini hindi mwiri wa Ndiki Munyonyi kuregisteragwo muri utoro reception atwiro na tutarira maratathi bamwe ni ekuya mwiri ucio ati tondu tutiri kumonjo ithu ati mirere yothe itu turi haha guku gutire kuigwika thigithigi ndeyuria yekai tukite moshari kinya tukatuika customers ati kinya ni tura consider ona tutari na pepa waki njega ndahoya Ngai atuiguire tha nari mwaka uyu nonge Karangu twage gukorwo twi customers ya mwena uyu na ri tugena kaburiki hanini tukorwo twi grant kundu kungi na no Ngai ungituiguira tha na inyue andu wendi mwega na aria mutuhoyagira gitirifuta giki mamu Ngaru ya Junior King of Kibosho Moshari na riu na tutaninite thiku igiri tukibanga maundu ni twagia na Ndiki Munyonyi gukorwo guku ni murigo ngumuhoya tondu ndiramuhoire hindi iyo ingi mutikanoge kunyitanira na ithui na mutikanoge gu support aini aya mathaga maya maitu ma ruriri na mutikanoge ni gu celebrate kindu kiana tuika kiega hari we muthenya umwe ni hinda iritu nginya hari nie gokorwo ndira ngiuma ICU ngathi moshari it's a terrible moment no andu andi ngihota kumarekia kana guikara haraihu nao oro nao ni njui ni manyendete muno Karangu heiro horo uyu kindu tha 8 kumite thibitari twina governor witu Kiarie Badirisha governor wa Nyandarua na rira njugire horo cio ndamaka muno tondu mundu gutu Ndiki Munyonyi nie ndamumenyire miaka ya 80s mid 80s ndi mwana munini kana kimwana o kinini no kumumenya we mwene tu na rire nake mwaka wa 93 twina Queen Jane na thutha ucio Eva Maina chairman uyu witu we haha my senior na muthuri ucio ari muthuri mwega na muthuri tari ngayukano na tuturite ugo muthuri muhorereri na ndia tukuririkana uturo wa River Road mundu wothe wagereire kunia kumenya Ndiki Munyonyi ari ona thutha urira Ngai anamuheire horo wa kuhitia mukuru na rubaro wa biririnda rura rutari handu rutainagwo handu hethe hena uthoni kana hena gucugia mwana kana ithemba uguo twatigirwo kindu turiririkanaga Ndiki Munyonyi nakio nie gwenda kuhikinyia pole ciakwa na macaka makwa kuri family na mutumia wake na andu itura kuria Karangu wa itura riu inye pole ciakwa kuri othe na kanitha wao o undu umwe na andu a industry na ya ti aini na atungio na ahuri a gita na ari othe meka mithako ya kerekana na ma MC o undu umwe na amemerekia ati amukirai pole ciakwa ndu wa gutigwo no ningi twitikire yaciara mahatha yo ngithagia meri tunyitanirie maundu maya tutigirire ni marikire na turekai akienda ego muririkania twina memorial ya mamu Ngaru ya Junior muthenya wa Tuesday hari Thika Road mukawaini wa Blue Spring kuma mathaa 11 ego muhoya mukiyumirira njira nene tuke turirikane kana tunyitirire family yo turi hamwe tugi celebrate turo wa mamu Ngaru ya ondo mona ko hena indo citu nigetha kugacirithia mathiko ma gitio hari muciari ucio riu ningi ni gwitikia Eva Maina chairman wa Tamko na etongoria aini Ben Githae Regina na Sir James Reverend na ciangi othe aria muri na mugambo wa utongoria music industry na ati ni mukuingirira thiini gutigirira ati onake Ndiki Munyonyi ni aheo mathiko magaciru muno ngatho muno kuri Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta ni hau ana karanyitiriire muthuri uyu ohoro ni wigie ndwari yake matiko-ini ma mathutha akorwo murwaru ona ningi Karangu na Eva Maina andu acio atatu ni akuririkanwo muno ndwari-ini ino ni makoretwo mamunyitite muno nginya ndagika ino ya muthia turi haha na Eva na Karangu ni matigirira ati rugendo ru ni rwarika wega kana muthuri ucio ni ahuruka thayo riu hatigaritwo kumumagaria agagikome hari gugikoma mindi na mindi koguo kwa wendo muingi nie kumwira thengio inyuothe na njoke njuge tunyitanire Karangu njirira mukuga tugere ni muyi nie ndio hau tugithina mbere kunyitanirira na kuhoyanira njoke inyuothe ndimwendithirie ati Ngai atume muikaikare muoyo Ngai atume mukene na tondu twikiambiriria kia mwaka na uria ndiraugire ni ati mwaka witu ti muru 2024 is good 2024 is blessed mathina maria twina mo no maria turari na mutondi 23 marainheritwo tu na ndira kimurire hindi ya kesha utuko no kinyagiriro ngihoro na muthenya no kinyagiriro ngiumenyo tuthina mbere kuona 2023 itiga gutureherera ndeto ciayo 2024 mucene wa 2023 merimo itu ya 2023 ciachi ya 2023 twitikiete within no time utuko ucio ndogukinyerio ugiwitu horo na muthenya ucio ohituku ndogukinyerio muthenya ugiwitu horo maruo mau akorwo 2023 ni irakorore kauga uyu ndiramunyitite kiero 2024 menya we ukuhihinya hato ni ndiramuhihinyite guoko ni ndiramuhihinyite iniuru 2023 koguo na 2024 menya ukuhihinya
Taurira mandiko ni maugite uguo ti theru tuko ni ukinyagirio tuko ri umenyo na muthenya ugo gikinyeria muthenya uri uki uhoro koguo ni Karangu gwitikia oru ore wothe urakumite thutha 2023 hamwe na inyi itu na amemerekia aria meha ona investors aria meha ati oru ucio tiguo na kuu thutha to enjoy our new year amen na kire gothe kirarugire rumututu rukungu rurarugire 2024 ati within shortest time possible Ngai ni agutukiriira na tuhote gukenera matunda ma mwaka mweru twirigireire ati kiria twiriirwo ni Ngai ona kiria twiriirwo ni thirikari ni tugugikenera twina thayo na tukionaga kuria turathie koguo ngohoya nginya atongoria thirikari iria iho ati mathina mbere gutunyitirira abunge aito MP aito magavana maito president wito kiwanja giki ni tu ni mukiendete biu na ni mutwendete na ni toya agenda ona wendo waku we mwene ta president hari aini na ati so we pray ati nukurugama na ithui na ni mukurugama na ithui nyuothe nginya MP maito gutigirira ati ni toikara wega na ari tumena minyamaro teno ya mirimu ni mekugia na kurorwo wega ona kuona uthondekwo kwega to tigitherũ ni mathaga ma bururi ni ndiri no rungi kiuga Karangu hata ngikorwo hena hihi kimenyithio kwenda gwika iguru rigie mathiko maria riu maria pange ku mama mwangaruya no kuhoya tungihoya no undu umwe tukwenda kuga muthenya wa Tuesday tugacemania haria ithuothe Bruce Springs moini wothe na mafans maitu aria mutwendete tugacemania haria twire mwathani ni wega ni tondu wa muturire wa nyina wa Garuya Junior na kiugo kimwe tu Bishop ojetekerie njuge muturire wa biririnda na irungwe haha ndungukoro haha uyu ni sani yake na kamuse haha uyu ni urari ndereba wake they are both my neighbors kwa joyo ni immediate neighbor na tondu andu ni maragia muno na ugire ni ndarageria oho tondu hau marageria niho na ithu tubati gwika atia kwarageria umuthe na uira wa Ngai eba maino ngiuka haha uira uria wi wa Ngai ni ati ihwa ritu ni tunengerete muthuri ugwitwo Dick uyu ni muira nginya mbeca cia thibitari cia muico iria arathiete 3 weeks ago ni ndarutire ni wonaga hindi iria tuoka haha ndirona andu makiuria turariku we uroria turariku turari gwitu tugika wega to nginya tukwire kuria turekete atia kuria turari na ni kwenda gucoka kuga undu umwe no turemwo ni kumenya mathina ma andu othe haria mari no uria twamenya thina wake ni tugeragia gutukunyita na moko tugateithania aria tungika atia tungihota rucini haria njukiriire nyonire message ikwandikitwo ni mwanake uyu wake witagwo Irungu makienda ciringi 100 gwenda gu confirm na uira wa Ngai ati muthuri uyu ndanakua ni kwaga 100 thimu-ini yaku hena 100 cieho na rucini hatiuma na hidio gukwagaga 100 gutikwagaga 100 thibitari mucii au ma thibitari wa Gatundu nio matuheire idea ya gutwira atiriri mutware handu hangi hena ICU na nikwenda gucokeria thibitari wa KU referral ngatho muno tondu ndahura wabici ya CEO ni nyamukirirwo na wendo muno rucini na ndamera atiriri ona ko tutire na 100 rekei murwaru woke na mundu gwitwo Esther mundu gwitwo Isaac na mundu gwitwo Mugenda professor matuteithia muno matwira mundu ucio ni oke na ihenya ona hatari mbeca ambe atwarwo ICU uguo ni tukwenda kumwira na thaitu tutinoka kwe justify haha tuka kuga ni tugeretie ni twikite ora tungihota gitio giothe na wira uria urutitwo ni Eva Maina ni wira wa magegania Eva Maina andu no mariganirwo no Ngai ndakariganirwo o mundu wothe ona aria matumire mbeca ici cia muico amuigai wa Njoroge aria megutumaga na makanjira Karangu ni twatuma mundu wothe utumire mbeca Ngai witu aro murathima ihwa riake ona no kondo nohota gutuma umuthi no riria ringi njiriga life gwake no watumire riria ringi wonete ena kaundu no watumire Ngai witu aro murathima tutire na undu ungi na tutire na thiri no mundu ari gukua reke ndeto ciake cigakinyoha oro hau Ngai witu aro murathima uria tugwika ni tunyitane moko riria family igutwira ikwenda kuhurukia mundu wao na ithuĩ tumahe hinya wa kumateithĩrĩria kuona kiria giothe kirabatarania nigetha muthuri uyu ahuruki toguo Bishop oiga thirikari iria iratwatha ihinda-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa president wa hau gatene arariho kugerera mutumia witagwo Wini gutire hĩndĩ ona imwe biririnda agire mbeca cia thibitari koguo Mheshimiwa Uhuru nginya rĩrĩa twĩrĩga live na biririnda akiaria no muririkane akiuga mundu uria uturite arihite thibitari ni uria wari president wa hau kabere Uhuru
no nä kwenda kuga kå rä må hecimua twendete må no Rigathi wa Gachagua na President William Ruto na muthuri å rå gamä rä ire kä ama kä a MCSK wĩtagwo Ezekiel Mutua å rä a wä rä ga gå tå thondekera nä we warä må geni witå wa gä tä o harä a hä ndä ya igongona rä a biririnda tå mere tå nyitane moko ithuothe na må hecimua twendete må no na watå teithirie må no hä ndä ä yo tondå nä we warä må mbunge wa itå ra rä u na nä itå ra ritå wä tagwo Moses Kuria na rä u nä waziri ndä må thaithe må no rä u nä tå nyitanei moko tå teithie bamĩrĩ ĩno kå hurũkia baba wao tondå baba wao nä må ndå å rarä na igweta inene na no må ndå watiga legacy nene bå rå ri-inä witå Ngai witå aro må rathima na må hecimua wa itå ra rä u wä tagwo Kagombe rä u ihinda nä rä rä maitå wa kauntä ya Kiambu wä tagwo må hecimua Ann wa Mũratha ihinda nä rä rä hena må ndå å ngä ndariganä rwo na acio angä othe na ngavana wa itå ra ritå rä a Kiambu wa Matangi no ngä ndariganä rwo Seneta Karangu acore Karungo Seneta Karungo Miracle Senator wa Mũratha na må hecimua immediate neighbor wa itå ra ritå tondå ithuä nä ithuä twä må haka-inä wa north na south etagwo Kũrũria inyuothe na gä tä o kä nene thima gaka å kai na gä tä o tå hurå kie biririnda na Ngai witå nä akå må rathima Bishop may God bless Ngai witå arokå rathima må no nä tondå wa å ndå å yå weka Ngai arokå honeria maitå ndä ro kathi nä getha å muonage matugo maingä tå hoere wa endu no horo cio no ukorwo wi mwega Karangu no we wana ina rwimbo ruragweta mami ngoro ya ndoroka na nä wega nä gå cokia kä u kä å ragio nä andå må rarä kå kä å ria kä u gä tikaga na nä wega tondå hingo ciothe tå kamenya andå mekå ona tha ici we tå tiå wä kå ona we tha ici nä ithuä twakwä ra twä kå tå tangäakwä ra twä ha kamera ä no harä a rorete ndå kä menya nä koguo kiugo kä u gä tikona anja ona watå ra nä gä gå kå gia nginya å kahurå ka tondå ona arä a mekaga accident tukå twä na ini makuä rä ire bara å tukå makä inå ka tå tikorwo tå kä menya me bara tå menyaga gwathera mararä kå na ona ateti ona hecimua kå rä andå me thibitarä tha ici na ngä mendete privacy ciao kå rä bamĩrĩ cina arwaru nä tå tingä menya angä nä itonga angä nä ateti ona rä ngä nä wonaga Karangu acomoka hana må rwaru å kaigua eindia na gatagatä-inä kau agakorwo nake no ararorwo no ndaratwä ra we nä ararorwo maå ndå magä tå tingä tine tå kiuga oro naniä no korwo ndä condition imanänjaga na rä rä a kaumå kana ndorio nä ho må kamenyera må kanjia kå ria må rarä kå na ararä må rwaru guothe you may never know na ti maå ndå mothe tå ngä gä ikaraga atä må gä kä raga må ingä kå hana so kana tiguo Karangu so we have problems na å ndå å rä a må nene nä å yå tutingienda muno ati ona thirikari itu ikorwo ikuingirira only this specific case kana ya Ngaruia no tuhoe na twendithirie thirikari the agenda ya uhoro wigi medicine nigetha mundu oro wothe ona utari na ritwa no utari na ngumo ahota ku access proper medicine proper medication and the best doctors we have negatho muno kuri Professor Mugenda nikio kiria wikirite thibitari-ini ya KU Rifaro ati ne turathie ku tukakora nginya andu tutoyo na andu matari na maritwa makituika very well handled koguo riu ni ihoya ritu hari Kenya na hari thirikari ona kumiendithiria wega ati ni meko achieve agenda yao ya medicine tondu ndwarire nyinge bururi uyu kuma cia mutwe nginya cia nda nginya cia maguru nginya cia sukari nginya blood pressure mathina ni maingi nginya arthritis na ona undu aya wona tukiina angi makihura ngita mama mundu acoka thutha wa kamera amini wa hema ina bani ni ona hema ratwirorera hari mundu rameria tha ici ona maratwirorera ndira kore gutire mundu ya baba ja 40 ha no ngahingũrũria TV utarega tawara but the rest of us nginya andu arutete nginya koima akumaragia so rä u kä å ria kä a må rarä kå tå rarä o gå kå na mathäna na iåndå na må ndå na Ngai wake na guardian angel tå kä hoyaga tå gä tä kagia tå kä hakaga maä ma baraka tå kä nyitaga rå thariu tå gä tä kagia atä rå cio no rå kagä ra rä rä a hagä torio rä tå kanä rä ra koguo rekei tå hoe Ngai witå rathima bamĩrĩ ici rathima andå aya othe a wendi mwega rathima eroreria itå rathima aciari aitå rathima bamĩrĩ citå rathima bamĩrĩ ĩno itigĩtwo bamĩrĩ ya Ndiki Munyonyi ciana ciake mutumia wake ona andũ itũra rĩake na andũ arĩa othe marendete wini wake